Aga gucokeria ngatho ni guthii na mbere guikara na Moses Kanyina TV ngihoka mukiririe ro wega mihango yaku ya muthenya wa miambiriria wega na ninge gucokeria ngatho ni ndu wa kunyitana na ithuĩ Ngai nake arokũrathima akwararamirie mĩhaka riumagara rĩaku na ihũndũkĩro rĩaku rĩgakorwo ciũrĩirio nĩ bĩba ya ira cia mĩthemba yothe na meriria maku na meregĩra maku marokinyanĩra ukire guo ngagikunyitwo gani riu tungetie maria mamuteto rangi ngatheti na ngwiraga ungienda kunyitana na ithui angikorwo wa subscribe na ni rita rĩaku rĩa mbere kwirora Moses Kanyina TV ni wega uthii hari icon yakwa ya YouTube kanyama karia ko kare gatune na kare na kiria gasaini ka white gatagati kanyama kau ka YouTube uhinye wa usash kindu gigwetwo Moses Kanyina TV wa sash hari ha sash igukurehera page itu ya page itu ni kuona leto subscribe hinya leto ruriko ore itu na wale hinya gacenjia kuma utuna regatweka tale ya kifugu ukamenya riu ni uri amokagira maundu maria mothe tuli kumenyithagia gukwa Moses Kanyina TV na riu reka twambiririe maria mamoteto rangi ngatheti-ini ya Daily Nation umuthi ari ni mweri kenda muthenya wa gatano nĩrĩo Friday mwaka ni wa 2020 mweri ni wa 10 umuthi ni mweri kenda mweri wa 10 mwaka wa 2020 muthi ni muthenya wa gatano andĩki ngatheti no mwendekera mukirangi mutungu makamonderia karatathi-inĩ karangi wa kibu na headline ya rangi muiro kana rangi wa kibiro makandĩka storm in cabinet Ruto told to quit riu kuragituika ni kurare mucemanio uria uracemanirio ni ndudu ya ministers kuria riu kuragituikire minister aingi kana minister amwe ni marari na wendi kana woni wa mundu gwitwo munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akorwo agithenga thirikari na kuragituika ihinda riu nirio maabitha a borithi maratumirwo na marori mukoiko mathie kuria amwena wa Nyamira county kuria munini wa mutongoria wa bũrũri aratanyite gukorwo agigithie iceri-ini riake na kuragituika riu William Ruto kana munini wa president na thire na mbere gukirwo ni minister amwe niguo kuragituika uria maramukagirira na andiki akaru amwe aria maramwira handu ha guthii na mbere kugia thirikari ari thiini kana kuhura thirikari iri ari thiini wayo agiye gukorwo akieheria thirikari-ini iyo nigetha akorwo riu amihure atari thirikari-ini ndeto igagikiuga ati ihinda-inĩ riu mararagia uguo nao maabitha a borithi ni marathetwo makorwo makiiga ugitiri munene muno kuria Ruto arakoragwo agithie kana aratanyitwo gukorwo agithie na kumwe gwakora arathiaga onake arakorwo Ruto ni arakorirwo akanja thabari ciake na ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩona wega page ya kana ni ũrakiona ni ngatheti ya page ya mbere ya Daily Nation iragikionania guku maabitha a borithi makenyagia andu police disperse people at Nyangoga Primary School ground in Nyamira County where Deputy President William Ruto was expected to lead in fundraiser for bodaboda group yesterday. Kwa tuweka ni manula kiona maabitha a borithi magikia dogo moki na gikuyu tear gas cio dogo moki na gikuyu na riu maabitha a borithi mari kuria Nyangoge Primary kuria munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto guku ni Nyamira County aratanyitwo gutongoria harambe ya guteithĩrĩria youth kana mumo hari kugura bodaboda ni muthenya wa ira tiri rutanganja riu turi page ya mbere turakiona ati ndeto ĩngĩ Westgate man freed by court abducted minutes later kuragituika umura akoragwo wetwirie kumana na tharikira cia gutharikira Westgate tharikira mwaka wa 2013 kumana arekererio na igoti riu aracokire Lipan Abdul Omal thutha wa kurekererio na igoti na gukorwo aumira thutha wa guikara ihinda ira kuria njera ya Kabete riu aracokire kuratuika ni aracokire arahithukirwo kana aranyitwo migota ni andu matoekaine aria mana ngari ya Subaru mekete taito imehumbirite maitho na aratwarwo kundu kuria gutari kuramenyekana kinya umuthi uyu kana ndagika ino riu tutikiingira page cia thiini twaingira page cia thiini tugukora ati riu storm in cabinet Ruto dared to quit for divisive
State House bid rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ũgũtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa ndundu ya ministers ĩracemanirie mũthenya wa ira rĩu nĩ ĩrakiugire tondũ nĩ aronekana athiĩte na mbere na gũgĩkararia thirikari kana kũhinga thirikari ĩrĩa ararutĩra wĩra kana aratungata rĩu nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkĩehera kana agĩthenga ũguo nĩguo minister amwe na andĩki a Karua amwe maraugire rĩrĩa mararĩ mũcemanio kana ũguo maraneanire woni wao na mararĩ mũcemanio thingiri-inĩ wa Iregi mũthenya wa ira kũrĩa mũnini wa bũrũri kũrĩa kũragĩtuĩka mũnini wa bũrũri arakĩrĩ ngathĩti-inĩ nĩragĩkĩonania President Kenyatta chairs a cabinet meeting at State House, Nairobi yesterday. Deputy President William Ruto, second right, was in attendance. Kũragĩtuĩka we nĩ ararĩ mũcemanio-inĩ ũcio ona minister acio makiuga atĩ ehere ararĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio ngathĩti ĩno thiĩte na mbere na gũgĩkiuga atĩ rĩu minister acio marakĩenda nĩ akorwo Ruto akĩehera thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũratuĩka nĩ premature campaign kana campaign cia tene itarĩ nginyanĩru thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kuo mũthenya wa ira thingiri-inĩ wa Iregi na amwe maramwĩra eherere thirikari-inĩ kũringana na na kĩrĩa kũragĩtuĩka nĩ gũkorwo Ruto nĩ arokera atungata amwe a thirikari na ndeto ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩ rĩrĩa maragĩa kũrĩa State House nĩ maugire mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ nĩ ĩmwe ya ĩrĩa ĩrarehe ngũĩ na kũragĩtuĩka nĩ rĩrĩa andũ erĩ marakuire kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa mwena wa Mũrang'a Sunday hĩtũku rĩrĩa komĩrire gĩthagathaga ũkĩũngũngwana wale mwale rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri athiaga kanitha kũu mwena wa Keno kanitha wa AIPCA rĩu ũguo nĩguo ndeto ĩragĩkiuga magathiĩ na mbere maikanĩirie mĩario maikanĩtie kana marutĩte mawoni mao na maragĩkiuga rĩu nĩ hekĩrwo kĩndũ gĩtagwo nĩ macera handũ hetagwo red line mauga rĩu haha hatirĩ gũkĩra rĩu gũkĩra haha maũndũ ma gũkorwo marĩ maritũ mũno rĩu harĩ DP kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ndeto ĩgĩthiaga na mbere kũrĩa yuthi ĩrĩa ĩrathiaga gũcererwo kana kũrĩa kũrarĩ na mũbango wa Ruto gũthiĩ gũteithĩrĩria gĩkundi kĩa boda boda borithi no maraitĩtwo mararĩ kuo mũkoiko na marathiĩ maranyagania gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa kĩrarĩ mwena ũcio ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agũtanyĩte gũkorwo arĩ kũrĩa mwena wa Kisii no rĩu ndeto ĩyo ĩgagĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkanjwo na mũcemanio ũcio rĩu ndũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa kũratanyĩtwo kũratuĩka arũmĩrĩri ake mamumaga thutha marathiĩ na mbere na gũkĩrĩra ministers amwe na mũno Matiang'i gũkĩonekana Matiang'i abangĩtwo gũkorwo agĩthigithania maũndũ megiĩ mĩcemanio ya mũndũ ũgwĩtwo Dagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa ira nayo ndundu ya ministers nĩ ĩrahĩtũkirie uge wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya ũtarani wa thirikari harĩ maũndũ megiĩ security gũkorwo maũndũ marĩa ĩrahĩtũkirie rĩu maramekĩra mĩkonde gũtigĩrĩra atĩ nĩ maũndũ ma gũcũngĩrĩria atĩ rĩu ũteti wa ngũĩ na hũĩhũĩ na ũteti ũngĩrehe ciagago rĩu nĩ wakorwo ũgĩthengwo kana ũgĩthenganwo naguo rĩu tũgĩtiagĩthiĩ kinya benji ya gatano twathiĩ benji ya gatano ĩragĩtũmenyithia ũrĩa arĩa marathiĩte gwetera mũnini wa president kũrĩa mwena wa Kĩbirigo gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyamĩra nĩ kuo ararĩ akorwo mũthenya wa ira na ũmũthĩ akorwo arĩ mwena wa Kisii no maabitha a borithi arĩa maraitĩtwo na marori nĩ ũrakĩona haha nĩo marathire mararutũrũra nyanake iria kana andũ arĩa mararĩ kũu makĩmweterera thutha wa mũcemanio ũcio gũkorwo nĩ ũrakanjirwo ũguo nĩguo maũndũ marakĩhanaga na aragĩkanjĩrwo mũcemanio ũmũthĩ ũrakanjwo na wa ira ũrakanjwo rĩu ũguo nĩguo ndeto ĩrakĩhanaga na nĩ thutha wa kamĩtĩ ya gũtara bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri nĩyo National Security Advisory Committee gũkorwo ĩkĩcemania mũthenya wa iyo na gũkorwo ĩkĩhĩtũkia maũndũ mwanya mwanya na kuga mũcemanio no kinya mũndũ agĩka mũcemanio agakoragwo amenyithĩtie honge cia ũgitĩri mwena ũcio kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Haya rĩu twagĩthiĩ ningĩ kinya benji ya gatandatũ Senator
Sensa Magoha of a back to school order. Riu seneta riu ni marenda gukorwo magikaria the mundu gwitwo minister wa githomo George Magoha ni undu wa maundu amegie mitaratara iria iriho ya gucoka cukuru, na marenda mundu gwitwo Magoha marenda kurora order ya kuga thukuru ihingurwo ifagitwo ati na magokera ministry ya githomo ni undu wa gukorwo ciana igicoka thukuru no makona ta gutari na kwihariria kwega, na kana ni marenda mataririo miharerie maria Magoha arauga ni makinyanu marenda gutaririo mahana ati no mokire ministry ni undu wa kwaga gukorwo igikinyaniria kire marauga the marauga kindu gitagwo ambush ni marahithukiria aciari kana maroka na ritana ria kuhithuka and criticize the ministry for failure to appraise the public on the state of preparedness. Ni marokero ni kwakinya kuhararia muingi ni undu wa maundu megi kuhingura cukuru na kiria kuratuika marekire kindu gitagwo ambush. Uguo ni kuhithukira arutwo na ni kuhithukira okinya muingi. Na riu twagethie riu kinya page ya gatandatu Fed terrorism suspect abducted. Kuragituika riu thutha wa gukorwo ikarite njera ya kamiti mwikwiro wa tharikira cia Westgate kana mwikwiro wa umaramari kuragituika mathaini ma thaa 2 muthenya wa ira mundu ugwitwo kana thutha wa kurekererio kuma kuria arakoretwo hingiritwo thutha wa thitango yake gukorwo na ararekererio ni igoti ni thitango yake kwaga wira. Abdul Omar araumire committee maximum prison ari mundu murangire muno nige kuri aracokire thutha ucio kuri araturaga committee riu aracokire ararekererio na kuragituika akoretwo ku miaka 7 akiingira in and out of court kuri araregire gukorwo ni anyitire itemi tharikira-ini ya Westgate ya itoi kuria mwaka wa 2013 ria cungiria andu 68 makorwo magikua na mucirithania wa ku na ile evidence adai no thutha wa kumurekeria no ararekereirie gita Omal ni ararekereirie Omal ni undu wa gukorwo ari Kenya na thitango ya ati ndari na rutha rwa gukorwo guko bururi-ini na gukorwo hii niyo te indo cia kuonania cia kuonania muikarire wake wa guko bururi-ini. Na riu mundu gwetwo mucirithania thutha wa mucirithania kurwa maundu macio niyo kuragituika ni arakirekereirio na Omar aumite Somalia na kuragituika aikaraga riu kambi ya hoitoro ya kuya mwena wa Kakuma. No riu ndeto iragikiuga ati thutha wa kurekererio riria macemanagia na andu mari na takithi nigetha macoke makorwo makimwikira takithi makorwo magikiinuka nake riu kuragituika sister yake retwo Sahla na tatawe na andu angi eri a nyumba yao riu maramwetereire riria maretire takithi ukemwe nigetha mamutware mucii. No riria marakorirwo nigetha mathie kundu gwitagwo mathie roundabout ya Don Bosco kana Don Bosco mathie Bunyala Road kuria uko nuko malaumite malauma Don Bosco maroka Bunyala Road maraingira kinya town gatagati na makinya hali ya KCB Towers riria marari nake riu nigetha makiinuke maona ngari Subaru muthemba Subaru ya black kana Subaru ngari muthemba Subaru njiru irokira hituka taxi iria marari nayo na iramahingirie kana irablock makiria mbere ya gikundi kana gikundi kia andu marahanaga itoi atano marauma mari na nguo cia raia mararugama na maramunyita manyitete kana araikio ngono araikio ngari-ini yao mari na gotora kana mishinga AK47 maragikorwo maracomoka nake na kuragituika nigetha matikarumirirwo maroya ngari cia ndereba uria rametereire cia taxi maroya cabi ciake uguo matingirahotire kumarumirira riu matinamenya kuria aratwarirwo na ngari ya taxi maratigwo magagaite hau magegearite kuria kuratuika aracokire gwetha ngari ya kugucia ngari yake tondu ndarake na cabi yakorirwo agitunywo ni andu acio marehumbite ta itoi na marahituka na uria urari mwikwirwo. Na riu turi page ya 10
riu IEBC rauga IEBC ready for mini election commissioner tell Senate riu kuragituika ati IEBC niragikiuga ni haririe wega gukorwo ikihariria githurano kinini agikorwo President Uhuru Kenyatta ni agukorwo akigua motaro ma mucirithania munene Justice Maraga riu kuragituika abunge 416 riu maratungata maratungata thaini cia president kwa hinda riri tondu riu angikorwo ni akubunja bunge uria ataritwo riu no macokiriire feini kamite ithurano na mihaka bururi-ini IEBC nayo kauga ni haririirie gukihariria githurano kiu na bunge ngibunjwo thutha wa thiku 90 no makorwo mehaririirie gukorwo magika githurano gia gwetha abunge again. Na tugithie kuria kwa mbica ni ati umuthe ari ni mweri kenda mwothe ni mweri kenda mweri wa kenda mweri kenda mweri wa 10 umothe ni ki mweri kenda mweri wa 10 mwaka wa 2020 na gatheti ino gatucokia mbica-ini mweri kenda mweri wa 10 mwaka wa 1969 umothe ari October 9th 2020 igagituonia uria kwari October 9th 1969 president wa bururi wa mbere wa bururi wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta arageithania na mundu ogwitwo munene wa majeshi ma mai-ini Kenya Navy uria weheraga niwe uragitwo pass kuria thingire-ini wa iregi na minister wa maundu megiĩ rangĩri wa bururi ndagĩtarĩ Njoroge Mũngai niwe uyu na munene wa borithi cia jeshi cia mai-ini uria waingiraga niwe Navy Commander W Hall niwe uyu niwe waiwega wihoro wa mutongoria mbiraru cia mai-ini W Hall na uria wakoragwo agitiga cio kana akiuma wira-ini cio etagwo Navy Commander A-Pass ago niguo gatheti iyo iragikiuga na hatiri undu tanganja ni muthia wa maria twangetia umuthi maria mamotoragia gatheti-ini ino ya Daily Nation na yatongeteria na yatwira maundu mwanya mwanya na riu no ngwiraga ngucokia haria guguteithagia kumenya raithi uria ungihota kunyitana na ithe Moses Kanyira TV uguthio haria ikoni yaku ya kindu gitagwo YouTube riu ni ino ukimihinya uguo na mihinya uguo uthi haha gusaci na wona wathi hau ha gusaci uguthi ugikiandike Moses Kanyira TV wandika Moses Kanyira TV igukorwo igikurehera page itu na yakurehera page itu hatiri rutanganja kiria ugugika ni no guka wone uritwa live Moses Kanyira TV igukurehera hau yakurehera hau riri itune rikorere itune urihinye wahinya ugo nikuo gusubscribe na nuri onaga maundu maria memerekia wa gucungiriria twe ni twagukinyira na njira iria yagirire na wakenera maundu maria turathi na mbere gukurehera ni kuo to educate thomithia inform amenyithia na entertain kenia kana canjamura riu agioka haha ungienda kumenya tuli live and direct maundu no mahuthu muno tondu kiria ogwika uguka uhihinye wahinya uguo riu ni gukiona haria tukiri live and direct riu woka wahihinya ungioka riu haha uhinya ha live riu ni ugugikiona wahihinya hau uguo ugukorwo ukinyitana na ithuĩ kana ni ukorwo riu ukiona uria ndirakurehera kana turakurehera maria mamotetwo rangi gatheti-ini rucini rungi wega na watu na message yaku ngwiraga itanaumira no kinya ngorwo ngithoma message yaku na ni message yaku ndirathoma ndiraria nao ndandikite no arauga president's hustler I'm watching riu mundu ndagwite ni arauga ni hasara arauga ni arerorera mase kemuhu arauga ari tuned mwalimu Jos Morage watching live from Nanyuki. Asante sana mwalimu guhoka na mere haririe gucoka shukuru. Benson Kariuki arauga araturore mwe kuma kuria France. Haruni Gitau arauga araturore kuria mwena wa Karen moja kwa moja. Nimrod Mwangi hapa Zimatu niturakuona na njira area yagirire. Nimrod Mwangi asante sana. Stephen Njoroge
Tindi from Bakasi. Chifi Njoroge alauga alatulula kuma Bakasi. Asante sana. Mudogo taplete Bebe Girl Michelson alatulula kuma Kingdom of Saudi Arabia KSA. Na ikiwa good morning team Kanyira idutwe sawa sawa gaineme gona idene guhoka gatho nyingĩ nĩ gũthiĩ na mbere gwĩtũrĩra gwĩtaga wega nĩ ibũrũ kana nĩ iburu no ngwĩciria nĩ ibũrũ Lucy ibũrũ Moses team Moses Kanyira TV asante sana gũcokeria ngatho nĩ we ũthiaga na mbere ũnyitanĩre na ithuĩ mahinda mothe gũkũ kwa Moses Kanyira TV Lucy ibũrũ ũrauga ũrĩ kũrĩa mwena wa Saudi Arabia ũrauga ndani tondũ ũtigaga mitambo ĩngĩ kana mitandao ĩngĩ ũgũka kwa Moses Kanyira TV tũkomenyithie marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ na maũndũ make mwanya mwanya ngakwendera mũthenya mwega ũtindie thayũ Ngai akũrathime I love you and I miss you check me while I check you again no ngũrekereria na gũcokia o harĩa ngathĩti ĩno twakĩambĩrĩria nĩgetha ũkĩone headline yayo harĩa twakĩambĩrĩria ngathĩti ĩno ũguo nĩguo gũgĩtariĩ na headline nĩyo ĩragĩkiuga atĩ rĩu ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere magĩcenjetie na kũragĩtuĩka mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩa ndundu ya minister ĩracemania mũthenya wa ira amwe ũndũ mwana kinyandĩkia karu nĩ maraugire mũndũ ũgwĩtwo William Ruto akorwo agĩthenga kuma thirikari-inĩ na gĩtoi kĩrĩa kĩrarekereirio kumana na kweherio thitango cia tharĩkĩra ya Westgate mĩaka kana kuma mwaka wa 2013 mĩaka 7 mĩhĩtũku rĩu nĩ kĩracokire kĩranyitwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine na kĩretherwo nakĩo tindia thayũ Ngai agwĩke wega na akũgitĩre.